Rucine rungi rwega muthenya wa Monday kana mwambiririo kuria konge maigaga ni Jumatatu thiini wa tabarira itu ya Kimuri ritwa riakwa ni Ndiritu Waihura tugakiambiriria na ithagumia muthenya wa muthi thimo 28 16 gavana uthikiriria haha handu-ini ha atongoria thimo 28 16 iroiga atiriri mutongoria Kirimu ni ahinyagiriria andu ake indi uria uthuire ungumania ni athanaga matuko maingi ati thimo 28 kamariga 16 iroiga mutongoria Kirimu ni ahinyagiriria andu ake indi uria uthuire ungumania ni athanaga matuko maingi niri agaithagumia riu amen itiria amen yes ni twatigario kuria giathi wana atia ngaramu uria kuo ndio kwega Laikipia turega mwathani ni atu menyereire na gaturathima na tukona mbura na kyoguo tutikaire uru ni gatho tugucokia kuri mwathani na ngigeithia andu othe Laikipia aria maratuona na magatuthikiriria asante atenderirwo kuma haria ngaraci karadi uguo urathi uguo kagerera mutanga na rami nginya kuria no ya kuma karadi kwa batoguo no bara twitaga ya mutituri riu ni rami ona kuma karadi guthie ciria guthie muchungui ni rami ona ninge gukiuma junction ya Rimunga wambate mutanga Karaba kinya thufiri onyene na ni tu thufiri onyene town ni kugia rami na Kinamba ona ningi haha kuma thufiri urorete na Marani tigani ati tuthendi tuiganu biyo nikyo njukite Nairobi gugi tondoma ne guthie gwetha tuone kande magitikira ni handu ha gukinyia haria marauga mahigari magikinyie Marani tukahota guthie kurora migunda itu handu moragia ati demu yari yako kuria Nanyuki ni hakirwo ya kuhe mai demu ino yakahurura na nayo Nyanyuki dam ndiakikite na twina cira tondu andu a Kenya Forest Service ni mararehete objection timatikwenda demu yako mutitu na ndio ni tugithiete ho expert aingi muno akiria ma haria irekate irakwo na expert aingi magagikira riu ni ruo ya bandea kana Mount Kenya kana ka gwe githaka kingi Mount Kenya demu ni ro hau rugongo rwa Nyanyuki town on Riki Central River riu I don't understand anyway Kenya Forest makauga atiriri tini mutitu riu koguo hena cira uriho turabatara gucira nigetha tuonekana tuiguane tuge ta hiti tuonekana tuone gutiri horo wa kwaga no nginyagia tumenya ni twiragia haria andu maroigaga ati demu abatie gwa kuona bilioni 2 no kuri andu mendaga gwaka na bilioni 6 au na thia guo Waihura ni hakoragwo na tofauti ya costing we ni uya thiriri na no kyo waiguite wonete last year muthamaki auga riu horo uyu nwambe tondu hari contract citagwo EPC plus F engineering, procurement, construction and financing as a method ya delivery riu gugekwo tendege ko tene no riu kambuni ino iri kuheo ri no yo gwika engineering ya project iyo na no yo ku finance kana ku arrange financing kuma hi bururi wao na contractation i chiria go ri muikare gitango kinene muno na warora costing ikoneka no choke ririkana tiri Waihura demu ino ri is not for free ne beca irereho ni etikiri atuhu hena expectation ya thiriri kambuni ya mai ni kurikava bia icio na tariff mwenderia andu mai maya so there are some issues there na riu kuona taru ngirora Nyahururu project ira turiga gwika ya Africa Development Bank ne kinene hia intake na kiria na treatment works no dia nene hirie distribution kuigana nigo ihote kurihia nigetha ihote kwiriha na tariff irihe so riu kuona hau ni hatigarire handu hatekikire wega because the distribution network dia nene hire na njira njega nigetha ihote kwiriha project so mashira macio nimo mariho uria tungiuria ni ukiriria wa andu aitu
tondu no nginyagia nie ndi governor wanyu ri no nginyagia ndigirire project ni ekwo na ekwo na the correct cost nigetha tutikana tuike agukimurihia mai bei nene tondu andu maroiga ati bati gukona bilioni 2 koguo ingiongerwo bilioni 4 ri andu ana nyuki ni makahota kureha bilioni 6 kweli riu matigukirihio tarifu iri iguru muno makiria so realistically yagirire gukorwo iri hau 2-3 there ona arume maria muno maria kamwe riu no matigakirie ithe nduona kuria wathoma kiria proverb yauga atia mutongoria Kirimo yes ni athuire ni we uria utathuire mutongoria Kirimo ri erwo niwe wikaga atia so toiga atiriri mutongoria Kirimo ni ahinyagiriria andu ake exactly indi uria uthuire ungumania ni athanaga matuko maingi exactly thank you tuna mwihoko andu ana nyuki ni megukigia mai na magia kuona njira iria yagiriire Senator Isaac Mwaura karibu sana asante sana welcome senator no guthi yagu kwira athiriri senator agitonya witikie tutiri na itheru ri gwendo tonye Sorio all 7 villages Gayari na ithui next month mine mako magikinya ki every single one makunywa nginya makurima makunywa niho tukwambirira tuona kangotore kangi tuongerere makurima na mai macio tumagirite ohoni okuria rugongo kilomita kita kiria mutigo ki hotia muno andu atu itora riu riothe gutiri handu hatari na mai ndu honiro okuria muiga tiguo ndagikwira no ndu Sorio ni next muiga riu karaga atiriri project hiyo ni project ya milioni 43 na nirora ni kuhota gukinyiria andu ki so it's about gutwika serious na thank you Senator karibu sana thangi muno uri ku mundu itu tutiriga ino niwe ndairirwo ni wathio ruraya ndari kuria unga niki andu aunga maguthinio ngathiti ndona ikiuga ati uraberekeje gota terrorist ndegwika uguo niki kurari ndanathie kundu kuu maita maiganona fakiangaria ria kanana ndanathie maita maingi no ndirathie unga ni General Assembly nwega jerethere hau na ritariri ndirathie weo na ria thiko ya mbere ngiingira no muthenya umwe ndiroka ndirarugamio ni andu a Secret Service aya Trump ma ni ndacekwo kila kitu ria mundu arutaga indo muhuko ki na baji mundu ni wathiaga nayo ndaikari hau tandagika 30 yanjia kuhungwo mahuri aiga atiriri hena mundu hana tani ati urathie na guku gwe na screwdriver ati ne gutihanga muthamaki uriku ndiramoria guku America tondu ona andu makoma makiheo rutha rwa guthi na bundukire riu nie urenda gutuonia nie mundu tani we na albinism wa Africa nie ni gikorwo ndina screwdriver ingika atia riu maragiconoka muno irari gicanja kinene muno ndiratwaro basement ndiracokwa guo ndiratwaro kuria kwa General Assembly munene wa security au karani apologize marathi mara apologize ambassador Lazarus Ameo marathi mara apologize president witu Uhuru Kenyatta we mwene riu president we urajuragia atiriri kai wewe Al-Shabaab kana mujahidini kana na ndio damenya na kana National Rifle Association eto ni kurigwo no interestingly tondu twacokie twagia mucemanio na his excellency the president gwa kijuragia uguo ngeigira kuria turathia mucemanio ucio ndera-stop ringi ambassador ona thutha wa kurekerio ni andu a Trump no ene ni makunyita ringi o ringi ria keri na ona ambassador wa America Kyle McCarthy oko nigwa iko ni aranjigwo tondu ira ndo arahoire apology ringi arahoya apology then it happened that time korwo ngira happenire once of lay ni undu ungi no can you imagine derito maita matatu na Tony Wika hena mwanake ungi ka muthuri ungi ahana otani etagwo Dr. Omotayo wa kuma Nigeria araturiria gagiti uguo na gitumi ni kiriki andu a US wa tondu igwa makiganwo ri matiko moe maundu mothe right now tukiaria ri nie legislator hakuhi the yothe in fact ne the yothe wena albinism gutiri ungi njui gutiri koguo is a score to our constitution uko na murutani bunge tondu o matio murutani so they are not used kuona murutani agithi msemene tereko
no gando aria mathi gucaria social welfare maritera raini na riu ni najitie conversation tu thiete kuringana na wabici iria we nayo exactly no riu mari mona mundu tani uguo matire mona na mahitia ni atia nawe ndirito ugatire tondu aiko ni andu arigeri makina mahitia gwikite uguo reke ngwerethere guku andu ta ithuĩ nĩ moragagwo wanaigua ũguo ũgĩtuĩka atĩ mĩrĩ itũ no ĩtũme andũ matonge which is a lie ta kũrĩa Tanzania ona gũkũ nĩ kũragĩtwo Bosibori ona Rugadiru you know I do a lot of that work na andũ makĩria magana matandatũ moragĩtwo in 29 countries across Africa na gwĩciria kwĩna ndarĩ hana ngiuga nĩ ndĩrathire EU na ndĩra make sure kwĩna special envoy wakwa pointwo ekwa pointwo na gũkũ Kenya ndĩkorwo nĩ wĩra point mũndũ ũcio wa gũteithia Africa maũndũ-inĩ maya no rĩu rĩ hau na thigo tũrĩ tukioragwo ũguo gũkũ rĩ western movies cionanagia andũ arĩa mena albinism ta villains tandũ mena supernatural powers tandũ maimĩte kũndũ kũngĩ ta Harry Potter ĩho rĩu rĩ Kasumba ĩyo nĩyo ĩna andũ arĩkũ aya ũcoke ũririkane Trump nĩ mũndũ wa gũthuthũkania andũ on basis ya ũkabira we ecirĩtie ngothi njerũ ya white supremacy nĩyo ĩngĩathana thĩ yothe rĩu mũndũ mũirũ ndarĩ handũ mũici ndarĩ ho ona mũndũ hana ta Mwaũra rĩu conversation yo ya Americans with albinism ona Americans with albinism but white nĩ ngoretwo ngimarĩria mũno in fact ona nĩ manjĩkĩte ngathĩti-inĩ yao ĩtagwo Albinism Insight front page tondũ rĩu Kenya nĩyo ĩratongoria ũhoro ũrĩkũ ũcio na nĩ wega tukaragia maũndũ marĩa mega tũreka to maũndũ moru no Kenya is the only country in the world in a program ya albinism ĩrĩa ndamitwarire bunge every year $1 million milioni magana igana rĩmwe cia kuheana sunscreen tuhu cia gwĩka awareness is a best practice rĩu koguo nani kũnyona mathutukanie rĩa mbere rĩa gatatũ rĩ nĩ marigwo mũndũ ta ũyũ aimĩte kuto matirĩ mona ona thirikari-inĩ ya mũndũ ũhana ũguo nĩ wanyita ũguo na moe alien ta macio makome thĩinĩ wa movies yao so it's a psychological thing mũndũ ũyũ mũthigari ũreka secret service rĩ ndatrainĩtwo he lives in a racist country ndoyo ndũrĩkũ Trump we mwene nĩ anĩrĩrwo ũguo igona gũtirĩ maũndũ ma multilateralism mabũrũri moke hamwe wĩra wake nĩ America first and naiga America first daraiga horo wa Nderitu mũirũ wathire kuta Mwangi ndĩracemania nake Delta Airline wa kuma gwitũ Murang'a wa uko gwitũ Murang'a aruta wĩra kuo araiga mũndũ mwerũ middle age white male tondũ ona Clinton ndathuriwe mũtumia mwerũ nĩ wanyita kaũndũ kau keho ndanyita rĩu tugakoragwo ithu twĩiyũkie wega na tũtigakorwo tũkĩrora mũno ũhoro wĩgiĩ mabũrũri ma na kũrĩa nja tondũ twĩna best practice ta iria rĩu governor Nderitu araria gũkũ Kenya cia gũkũ Kenya innovation iria ciĩ gũkũ Kenya ingĩteithia bũrũri witũ ũthiĩ na mbere no tũkũrongana rĩu ndaiguire Macharia kiuga atĩ rĩu no mũhaka tũcarie andũ mekuma Japan matwakĩre bara ĩno ya bridge na andũ a Austria matwakĩre kĩmbũka na yet ndĩna matwĩna speciality nĩ gũkũ rũgamĩro hau no nginya tũngĩahe Senator Isaac Mwaũra kaũndũ kau agĩtwĩre nĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere atĩrĩrĩ Garana tutanatonya ũhoro wa maũndũ maingĩ ũrĩa mũgucanagia gatagatĩ-inĩ ka National Assembly na rĩu mwena wa Mwaũra rĩ makambuni nĩ mabutire andũ mũno mũndũ witũ nawe wanagĩkorwo thĩinĩ wa thirikari na nĩ gũthomeire maũndũ maya harĩ maroria economy nĩ kũgweragwa kana nĩkĩ tondũ kwĩna andũ marauga ithuĩ na ithuĩ makambuni tũrandĩkana mawĩra well exactly ũngĩrora rũgano rũu ũrĩa rũheanĩtwo thĩinĩ wa tukiuge mweri ũmwe ũguo rĩ rũgano rũu rũroraga o kambuni iria ciatuĩka nĩ ciabuta andũ ndirĩ ndona rũkĩrora atĩrĩrĩ iria nacio ciandĩkana kana ũguo nĩkĩ ta rĩu ũngĩrora ũguo just physically ũngĩrora na maithori Nairobi rĩ mĩkawa ĩrĩa ũrona gũkũ rĩ ta rĩu niĩ tondũ ngĩkoragwo nyanyukie ndukana ngona atĩ 4 point by Sheraton ndathi na haha ũguo ngona ĩngĩ 4 point by Sheraton na ĩngĩ na hau ũguo airport gĩthiĩ handũ mĩkawa igana ĩtatũ woima Laikipia ũgakora mĩkawa mĩgeni itaratigĩte rĩu ngũria atĩrĩrĩ githĩ mĩkawa ĩyo ndĩrandĩka andũ so yes hena adjustment no ngĩrora kambuni icio rĩ primarily banking sector na banking sector kwa kahinda karaya rĩ ikoretwo mawĩra marĩa marĩ kũu thĩinĩ wa bengi makĩnyihanyiha nĩ ũndũ wa financial system gũtũmĩra kamũngũrio na computer na kĩ ũngĩrora atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩenda kũruta mbia bengi rĩ ndũkuma haha ũgũtũmĩrwo kamũngũrio ciũke haha no rĩhe ũikaire haha ona ũgĩkaga wĩra ũngĩ so
uria woyaga half a day guthie bengi ukore cashier umwandikire ceki na wako ni uriganirwo ni ceki uthii wambe uheo ceki ya account anga wike atari maundu macio makirate. So economy thiage ki adjustaga na niho ingienda kugeria gu persuade ithu yenyewe na bururi wothe atari economy structure yayo thiage gicenjagia kuringana na maundu ma technology na maundu maria mangi. So yes, haya ugacoka kuona kambuni ta riu tukiuge Portland Cement. Haya sector ya thimitiri ina quite a bit of competition now, na ugakiona kuri gwaturaga irio igiri guoka kambuni nyingi. Koguo ungikorwo nawe ungicoka kirathi ni kuona profit yaku ni akate ni agwa. So it is those kinds of adjustments. No new from where I'm sitting. I see that we are going on. We told I keep here ungirora data ituri a year and a half ago kambuni iria small businesses iria ciaturihaga single business permit ciari kambuni ta 14,000 ciandikite andu 20,000 kana 22,000 hau uguo. A year and a half later kambuni iria cioete single business permit ni 22,000 na mawira magoka 34,000. Koguo ni rona hena movement ya small businesses gutwika a bit more formal, ikuya license do niguo formality na ni yake andikadu. So I would not the data that I am looking at irona nia yes kuri sector cigwite no kuri sector ingi nyingi cikite atia ithiete. Senator kiuria kiria kiho ni ati mwareka county ciage mbeca mieri 3 ndu wa ngucanio gatagati-ini kao na National Assembly na kuoneka ta kwina bara ya supremacy. Ungeria na mbunge amwe maugaga Senate ni atuhu yagerire guthie mieri 3 andu aya nginya makauga ni mekuhinga county na kuvuri na kai mwathurirwo muri aki. Wa mbere ndarora panel ino ri hena nderitu eri na nderitu eri me haha ni ogi muno kugiciria ritwa nderitu ni ri andu aria makome na hakiri o ria governor igati wathura mundu mukiu kirimu twaraga andu ao magathi na ndirigo go tondu I have a lot of respect kwi governor nderitu na nĩ gũkoretwo ndamwĩra tũkĩaria hau tondũ niĩ rĩrĩa ndaiguire akĩheana speech yake ya inauguration twanacemania before nĩ ndaiguire is presidential na not presidential ya rũciũ ya rĩu tondũ nĩ ka president kanini ka Laikipia na we gũgathurwo independent tondũ nĩ akĩhũrĩtwo nginya kĩama kĩa Jubilee nĩ kuonania people made the right choice. No kaingĩ andũ matikome na wetereri wa mũndũ wĩna maũndũ meho maguteithia bururi na atongoria aria masurvive kaingi ni aria makome no kora political conmen niki nigucokeria kiuria giaku tondu leaders are for generations, politicians are for elections. Mundu uria igire ciugo icio ni Miles Monroe na ni ngoro hau ha leaders nikionaga mwa uragithukio kaingi tondu kwena andu marona ena mbegu ya utongoria no rimwe ground andu matiotaga connect na igani uraja githuku kaingi wina mwiteo ni ureka atia which is sometimes not true tondu riria wathire cukuru ugithomithio wathomithagio ni getha ukorwo wina ugi nderito witu ugakoragwo ni uraona mbere you become an interlocutor ugi ucio waku uri ukaonyitania maundu ma ground no rimwe andu maroga mawana tondu superficial tondu wa gukorwo no thini hand to mouth ukorwo nginya hau uguo ni wega gukoragwo na atongoria mena kioneki na andu makorwo mekunye na mandu akiambu mekunye wega pia hauge maconoke nigetha mamenyage andu aria mathuraga tondu twa kumwira uguo iturikagije ni guthinjirwo ni ndarikia macio njuke uhoro wigie mundu ugwitwo county. There are two competing narratives na ndari the vice chairman wa finance and budget wa senate hena maundu meri ma kuria bia na hena undu wa uthina wa nambere twambire no akuria bia monopoly ya uri wa bia ikoretwo in national government kuria mbeca tau ugakoraga riu nio moe maya bia cithiaga offshore account igathie Dubai igacoka ikathie Sweden Switzerland igathie Cayman Island
mbeca iria ciĩtwo twanaria haha nĩ makĩria trilioni 15 tondũ iria itracĩtwo nĩ 14.8 trillion irio mothe ingĩũka ona ngwĩciria gavana nĩ kwenda andũ makorwo na special purpose vehicle mareherwo matekwĩrwo nĩ megũthitwo macionjorithie gũkũ tondũ irateithia andũ angĩ niĩ ngwĩciria ũguo nĩ wĩingĩka kũingĩrĩra na mahinya na ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ rĩu ona ciaiywo cia kaunti irakerererwo hau ũkona tũnyũmba nĩ twakwo twa mahiga ũkona no mũndũ wa hardware wakereherwo mbeca icio circulation igakorwo ĩrĩ oha ona kwĩna angĩ mena mĩtugo mĩũru maracokio Nairobi magoka gwaka kũgũra manyũmba gũkũ na gwaka aca okorwo nĩ waya cia kũu ũhoro kũu ũthondeke economy yaku tondũ na andũ akũu nĩ mekwenda niĩ ndĩiga andũ maiye but I'm trying to show the economies of scale thuti ĩno ya andũ a national makonaga rĩu nao rĩ anga nĩ marakĩrwo na andũ aya rĩ magĩa mbeca ũguo maragĩa rĩ nĩ makama compete no mekuma gavana moke kumagia gũkũ igũrũ is a power play no ro hau ha power play rĩ no hena National Assembly na Senate tondũ National Assembly nĩ hakĩtwo nĩ national government makaheo kĩgĩna gĩtagwo CDF o mũndũ mirioni ciake igana rĩu rĩ matikanera executive ĩ wrong tondũ mena kĩgĩna kĩo no kĩ marayĩra ha na ĩno CDF ndĩrĩ thĩinĩ wa IFMIS ũrĩa mũndũ ũrĩa ĩthondekagwo ti tondũ tũraigaga ũhoro nginya wa county IFMIS na nĩ system yagĩrĩire kũrutanio tondũ ti njega niĩ according to me nĩ nĩ njaragia ũrĩa kwaragia rĩu andũ njaragia Sarako niĩ ndiĩtigĩraga tondũ mũndũ akuaga rĩmwe ene tũkĩuga atĩrĩrĩ wakinya nĩ handũ hegie Senate nayo rĩ ĩna maũndũ merĩ nĩ ũhoro wa make sure mbeca nĩ irathi county na kũrangĩra mbeca icio na tũtikwaga gwĩtia mbeca tondũ nĩ tũracirangĩra aca we will do the two roles tondũ devolution is revolution koguo no arĩ na thĩna haha reke tũthiĩ kahora ndĩritũ ugire tũrĩ andũ othe Kimuri University na nĩ lecture heanagwo tirĩrĩ ti filibuster motion cia National Assembly cia ndagĩka ithatũ cia fake news ndĩugĩte ũkena ũrũme nĩ mũgĩcia mwakiara andũ arĩa nĩ wĩna ũrũme mũingĩ mũno nĩguo andũ a trap anyway tũtingĩthiĩ rĩrĩ we cannot be doing the same things over and over again na tũgeterera results tofauti that is called the theater of absurd no anyita njũĩ mũno ningĩ wathiĩ nja wa bũrũri rĩ nĩ ũhotaga kũrora bũrũri waku wĩ keheri-inĩ ũkona andũ arĩa angĩ ũrĩa mareka no kona ũrĩa bũrũri waku wĩna potential na gũthutũkanio kũu kamenyaga atĩ tũngĩthondeka bũrũri witũ nĩ tũkũheka gĩtĩo tondũ mũirũ onakorwo ndĩ mũndũ mũirũ na gĩkonde nĩkĩo njĩtaga mũthũngũ wa rũirũ tondũ ti wa kuma Rũraya angĩkorwo nĩ egũthondeka bũrũri wake ona nĩ akaheo respect mabũrũri marĩa na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ 19th century nĩ gũcoka hau tondũ nĩ wa divert hanini 19th century yarĩ century ya British Empire 20th century ĩrarĩ century ya American Empire 21st century nĩ ya China statistics ciothe ironania if we do things right the 2100 ĩgakorwo ya Africa na njĩra ĩrĩkũ by 2050 Africa ĩkorwo na andũ birioni 2 by 2100 1 out of every 4 people in the world will be an African rajita rĩu no mũhaka twakorwo tũkĩrora parameters ici tũgĩthondekerwo SGR tũgĩthondekerwo thikaru tũgĩkĩrwo marĩa mangĩ nĩ gũteithia bũrũri ũthiĩ na mbere tũgĩka maũndũ ma innovation na industry na big four nĩkĩo tũrenda mbeca ithiĩ counties and that is my second point gwĩrire ũhoro wa mbere nĩ power play wa kerĩ rĩ hena thuti ĩroka haha ya ũiru ndĩrarĩ kwa ngirũ kamũira athiĩte Rũraya ndĩrakora na kĩganda gĩtagwo Kikotech na kĩganda gĩkĩ gĩtirathondeka maũndũ manene kĩrathondekera uniform cia macibũ that's a no brainer ati tũraonda kuma China ĩrathondeka ngacibũ ona ndĩrĩ na US ngĩmira na ngacibũ ĩthondeketwo nĩ mũikamba Mũkenya simple things like those tũngĩrora bũrũri ũyũ witũ tuge atĩrĩrĩ indo iria tũhũthĩra kaingĩ tutikaci import cithondekerwo gũkũ nĩ mawĩra maigana tũgũkorwo tũkĩruta tondũ tarĩu haha ndũranjĩtagio mawĩra rĩu national government nĩ ĩraigua wũiru tondũ innovation irekĩka kũrĩa project irekwo na mabilioni tere barabara ya Oparanya ĩgakompio na Sigiri bridge ya Sigiri ĩkagwo ya Oparanya ĩgasurvive makanjia kuona rĩu nĩ mekuoneka matirĩ ũndũ mareka aborogamĩrwo hau gama tone ĩyo nĩ mbũthĩ nĩ mũndũ mũtarora ndarariga atĩ gavana nĩ ũiru tu ũiru rĩu gũgacoka gũkariga atĩrĩrĩ well tiga tawe wathurirwo wĩna kĩama kĩa independent majority ama gavana ingĩ nĩ aciama ici nene ũkarigwo kũrokanĩra kĩ angĩ makoiga atĩrĩrĩ gavana nĩ tũracokio na thutha mũno 2014 onakorwo nĩ 316 koguo mathabu maya rĩ nĩ ma tene onakorwo mũragweta ũhoro igi 15%
kai mutangire harehe na guku hakuhi 2018 ka 2017 ta twire atiriri bare no ri ni gacokerwo ringi tondu yarugamia county mieri 3 bare yo ri no irikae no ihanike ringi na nikio ithuĩ twĩ Council of Governors twathiĩte Supreme Court kuria advisory ya Supreme Court ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ ũngĩrora gatiba ĩno rĩ 221 ĩrĩa ĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa thirikari national ĩgũthondeka budget yayo rĩ na 224 ĩrĩa ĩraria ũrĩa county cigũthondeka budget ciacio rĩ nĩ harĩ na ũtiganu. County gatiba ĩgaciatha atĩrĩrĩ no nginyagia ũtũmĩre division of revenue no hakoneka in the pre-leading hakoneka ta mũndũ ũgwĩtwo national government atareka atĩa ndaretio gũtũmĩra kĩ ndaretio gwenda gũthomera nĩgetha ũnyitĩrĩre ndakĩraihu atĩrĩrĩ on the basis of the division of revenue passed by parliament and article 2 on the basis of the division of revenue each county shall prepare and adopt its annual budget and appropriation bill meaning hatarĩ na division of revenue rĩ ndirĩ na kĩwatho rĩ they on quicksand gũthondeka budget no ũngĩrora ha mũndũ wa national government rĩ akerwo atĩrĩrĩ at least 2 months before the end of the financial year the cabinet secretary shall submit to the National Assembly estimates of revenue and expenditure koguo we rĩ akoneka ta ataraorio eterere division of revenue na hau nĩho thĩna ũrĩ rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ nĩ warora gĩkururio tondũ rĩrĩ angĩkorwo twerwo tũgayane ngirathi ĩno rĩ mũtaratara wakwa rĩ githĩ toguo ngĩgĩkorwo rĩ waku so hau niho gatũmĩte tũthiĩ Supreme Court kũrĩa Supreme Court atĩrĩrĩ ikweri rĩ gatiba nayo ngĩmĩthoma wega kinirĩ rĩ heciragio atĩa ukurugamira o hau niguo ndigagutinie tukorwo tugicokereria muthenya wa umuthi twina senator haha na twina governor ni tabara itu ya Kimuri tukwamba guikirie tugicokereria turanie gugu kati gwa itwika ati ni turikinyania nginya thiine wa Supreme Court magavana mathiete guteithiririo gutaura niki giki gikoragwo githa thina ni mbeca gutari kana no kuirana kuria gukoragwo kwikuo gatagata-ini ka National Assembly hihi na mwena wa kuria kwa Mwaura na county governments tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya